Yes. Mũndũ wĩtagwo Fanueli. Ĩĩ, etagwo Fanueli. Ehe. Ĩĩ. Ng'ethe. Yes. Ehe. Is an old timer. Na itũũra-inĩ rĩ, ageni moka rĩ, nĩ akoragwo eka brief ahete maroko MC mamũgemererie nako. Yes. Ehe. Mauge itũũra-inĩ rĩothe rĩ, nĩwe ũkoragwo na ngari ĩrĩa ya CC nyingĩ. Yes. Rĩu ma MC nĩ maugaga Fanueli gũkũ nĩwe wĩ ngari ya CC iria nyingĩ, ngari yake nĩ ya CC 6000. Ageni makamaka no ati atũgũrũ tũmũtegũraga tũkauga atĩrĩrĩ, matikagũre guoya, nĩ mũnyua maĩ wake wa rori na nĩ wahurũkire. Nĩ rori yahurũkire. Kau nĩ kakara gake ga kwĩyendia. Kwa mũndũ wa gũgatibũra andũ nĩ mathiaga na ngumo ĩrĩkũ? Na ngumo ĩyo. Yes. Fanueli Ĩĩ. nĩwe ũrĩ ngari ĩrĩa nene mũno itũra. Yes. Ĩĩ. Nĩ rĩu rũgongo rĩ, mũndũ wĩ ngari onokorwo nĩ akomire rĩ, Ĩĩ. nĩ kwĩrwo mũciĩ wĩkĩ? Wĩ ngari. Yes. Na nĩ akĩte kĩhingo kĩa ngari. Na strategically rĩ, Ĩĩ. ngari yatua kũhurũka rĩ, Ĩĩ. ĩroragio na ngĩti. Mĩciĩ ũthiaga ũkona bedibodi ĩkũng'etheire ta ĩrakwarĩria. Ĩkoragwo ĩroretio thome. Yes. In case of a potential buyer. Yes. Or for purposes of fear selling. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ tuĩka nĩ ta trademark. Ĩĩ. Andũ makĩhĩtũka hau rĩ, Ĩĩ. wathiĩ ũguo nĩ ũgũkora mũciĩ wĩ rori. Ĩrorete na bara. Yanjĩkĩtwo haha igũrũ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Nĩ kũrĩrĩirwo nĩ karũrina yonagwo haha mbere. Rĩu kwang'etha gũkĩhana atĩa? Gũkĩhana ũguo. No rĩu rĩ, Fanueli. Ehe. Yes. Local church ya kũu gwa Fanueli rĩ, nĩ mararĩkirie kũmenya hega scheme Fanueli ahũthagĩra na ma exchange notes rĩ, marona they are reading from the same Same script. Same script. You see, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo door to door missions. Ndiũĩ kwanyu mũciĩtaga atĩa. Door to door mission cia kanitha. Ĩĩ. Nĩcio twĩtaga hodi hodi. Nĩcio icio. Ĩĩ. Ĩĩ, Gatholic cio mũciĩtaga hodi hodi. Hodi hodi. It's evangelizing. Home to home. Ĩĩ. Ithuĩ tũmĩtaga kanitha mashinani. Gathi mũkĩhunjagia ũhoro ũyũ mwega mũgĩethaga ng'ondu iria kĩ? Iria ciũrĩte. Yes. Kana iria itarĩ cioka. Mũtungatĩri arora ũguo akona capacity ga kanitha vis-a-vis attendance rĩ, they are not They are not tallying. Yes. Akona he itĩ nyingĩ mũno citakoragwo andũ. Akĩenda kũmenya andũ acio makinyĩrwo mamenywo nĩ kĩ. Amwe nĩ ũgĩkoraga matigire gũkaga kanitha nĩ kũrandũrwo ndirica. Nĩ ũndũ wa kũ accumulate debt. Yes. Rĩu ona kanitha nĩ ĩkinyaga handũ tondũ ũraigua kũrĩa rĩtwa na kũrĩa central rĩa kuohera andũ mathirĩ ma kahũa. Thiĩi mwĩre andũ acio mabuku mau ma tene rĩ. Bairo cia tene. The debts will be forgiven. Wata mĩrũgĩ ndiconi rĩu bairo cigũkorwo ciĩ cia wa? Cia wanga. And sometimes it works. Tondũ tũũndũ tũu nĩ tũnditaga andũ gũthiĩ kanitha. Ĩĩ, rĩu ona rĩu mahoererekera amwe makora. Yes. Magatuĩka ndinda mũciĩ. Ndũĩ kwanja nao arĩa mathomaga imenyithia matiagaga ka-mention kau. Ĩĩ. Nĩ mũraririkanio na nĩ ngũthoma marĩtwa ma arĩa matwĩrĩire ndirica. Na nĩ gũkwendwo ihoero-inĩ mũndũ akauga ũndũ ũrĩa angĩhota, ti gũthiĩ na rũhuho. Samueli wa ng'ombe watwĩire ndirica igĩrĩ ndũrĩhĩte ona kĩ. Ũyũ nĩ mweri wetano. Ayubu kwenjwo mabati mana. Na nĩ ngwĩciria ona nĩkĩo wĩkoraga wĩikarĩte o harĩa hatarĩ hagite nĩ Jehova ũkũmũ. Rĩu Fanuel is one of those culprits. Oh, nĩ ũmwe wa arĩa morire caci. Na acoka rĩu akahũthĩra evangelizers ũru. Nĩ arĩa matwaraga rĩu door to door metagwo evangelizers. Rĩu andũ makiuga ngoragwo ndĩ evangelist gũkũ. Yes. No evangelizing again is a calling. Kĩoigua tũgĩta Wangũnjiri evangelist. Yes. Na wĩra ũcio ti mũhũthũ. Ti mũhũthũ, nĩ kwĩhotha nginya indo ciaku. Rĩu ng'ethe rĩ, Fanueli rĩ, gũkoretwo kena trendi andũ aya moka kwĩ evangelize rĩ, ndagoka ũndũ areka akamera atĩrĩrĩ, Ah, anake a niĩ ona tu mũngĩamba kũnyitithia haha ĩ, tũrĩkie haha tondũ mwatũmwo nĩ Ngai. Mũkĩheaga ũhoro kahora. Ndũgũtithia nyita ringa. Ah, mũkĩheana ũhoro ũyũ kĩ Ũyũ mwega. Ũyũ mwega. We nawe njawĩre athiĩ ũcenjie harĩa. Ũcenjie harĩa, mĩoherere harĩa na maĩ marĩa rĩ, nĩ ndĩrenda rĩrĩa gũkura rĩ, itangi rĩu rĩkorwo rĩtarĩ kĩndũ, nyonoreriai. Na rĩu no atũmwo aya rĩ, no nginya magĩathĩke nĩgetha magerie kũwini ng'ondu ĩno yorire. You see, they are in the spirit, they are in a very spiritual mood. Matingĩkiuga nĩ me busy. No ndagĩka 10 mũthi mũciĩ ũcio ũngĩ. Rĩu evangelist acio marora rĩ, he ũharũrũkithĩtio nginya thumu, he mataithĩtio maĩ, na tondũ mũtumia wake ndakoragwo kuo rĩ, ndarĩ aritaya, akoragwo kũrĩa Bungoma rĩ, he evangelizers arĩa moka matukĩirwo nĩo mamũrugagĩra. Nĩ mũngĩakorwo agakima tũkĩigua ũhoro ũyũ wa igũrũ, tũkĩigua igũrũ ũrĩa rĩrauga rĩ, kera nyeni ici mwana wa niĩ. We nawe ũkũmũigagĩrĩra tũmaĩ twa ngima. We nawe wĩna kĩrĩkanĩro rĩ, ũngĩkĩnengera ngũnyitĩre, ndũĩ no ũthiĩ ũkame ng'ombe ĩrĩa tondũ gĩtikĩendaga kũigua thĩ. Nĩ abusaga gospel. And the messengers. Yeah, the messengers. Na ngari ĩno nĩ nyenda ĩkahurahurwo, nĩ ndũgamaga nayo na mahoya no ĩgacoka kĩ. Ĩgacoka bara KRY. Evangelizers maiga notes hamwe rĩ, marona cumulatively nĩ mamũrutĩire kĩbarũa kĩngĩrĩhwo 8,000. Thara ũyũ wĩ haha rĩ, ona mũno ti ng'ombe, nĩ ũndigagĩrĩria kuona kwa waki nĩ mũrĩmo mũngĩũtuta rĩ, mũige ha. Mũige ha. Tondũ nake arehagĩrwo camba boy, camba boy akora nĩ gũkũmwo no the rĩ, maumaga me disappointed tondũ rĩrĩ, nĩ acokaga kamera atĩrĩrĩ, Ona ũkĩrĩ ũguo kawĩra nĩ twakĩruta ĩ, nĩ ngwendaga kũmenyithia niĩ ndahonokire 88. Nĩ ningĩ amũhunjĩria tondũ ndĩ kĩhonoko-inĩ mahinda maingaingĩ kũmũkĩra. Ona thutha wa kũmarutithia wĩra o wothe, marĩkia wĩra akamera nĩ ahonokire tene. Yes, na gwatuĩrio ndahonokire, ahonokire very circumstantially and a very brief session with the Lord hĩndĩ ya mũrũrongo arangĩtwo nĩ mbarathi ya borithi. Gethe nĩ mũkoroni. Ng'ethe ndungata cia awa rĩ, aramba gũcitũma camba. Na riko. Nĩ twagĩũka ũkorwo no wĩtĩkĩre ngoro-inĩ yaku, tukorwo tũkĩgayana nawe kiugo kĩega kĩa ũhoro ũyũ mwega wa Jaicũ. Ah, mũkĩrĩ karimbu, ona ngũragia mũrĩ ũkari no nĩgetha tũthiĩ ũndũ kuo ũndũ rĩ. Nĩ mwaki ngoro wĩra-inĩ rĩ. Reke ndehe nyondo ya mĩcumarĩ. Mũhũrĩre kĩhingo kĩrĩkũ? Ona mũrũ wa mũndũ athiĩ kũhunjĩria andũ rĩ, ambaga gwĩka ũrĩa mareka. Nĩguo nĩgetha maingĩrane. Rĩu mũtigĩthiĩte ũru ciana cia niĩ. Eh, ngĩti ĩyo yarũgama rĩ, tũcoke tũrung'e cia mũkũri. Nĩ agĩcokete kanitha kũria nĩkĩ evangelizers marahĩtũka gwake gĩthemba kĩu. No, he has been marked. There's a red alert. Nĩ kũratuĩka kũingĩra kwa ng'ethe nĩ ũramba kwĩgũtha Misiri kidogo. Nĩwe Firauni wa miconi cia gwetha. Nĩwe Firauni wa wĩra wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki. Ĩ thaa 8:42.